Ngero cia ũici wa mahiũ ikoretwo ikĩhĩrĩria oro gwakia mwena wa Oljororok, arĩa maratabania ngero ici rĩu magĩtũngia arĩmi hathara nene. George Mwangi Mohamed nĩwe wa ica ikuhĩ gũtũngio ngero ĩyo, akiuga atĩ aici acio marathiũrũrũkire kiugũ gĩake na gwĩthara na ng'ombe igĩrĩ cia gũkamwo hamwe na njaũ ĩmwe. Nĩ njũkĩrĩa ndakora kiugũ gĩakwa ngĩthiĩ gũkama gũtirĩ ng'ombe. Gũcoka kũrora ndakora nĩ wayetinĩtio na ikarutwo kĩndũ thaa 11 nĩrĩo menyire cia kĩroko ngĩthiĩ gũkama tondũ iria rĩthiaga 11:30. Tũraigua twĩna uchungu mũingĩ mũno tondũ ng'ombe icio nĩcio ciramũheaga gĩa kũrĩa na gĩa gũthomithia ciana ciake. Rĩu tũkũria security Gatimũ ĩngĩhe tondũ nĩ tũthumbũrĩtwo mũno nĩ aici a ngũkũ, mbũri, ng'ombe na tũtirakoma ũtukũ. Itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gatimũ area rĩrĩgĩte na ũgwati mũno tondũ nĩ kũiyĩtwo ng'ombe, o nĩ kũiyĩtwo bunda, na o haha ng'ombe ithĩnjĩirwo no hakuhĩ na harĩa bunda irathĩnjĩirwo mũthenya ũngĩ. Njuge nĩ tũgĩte na hathara mũno na makĩria ũgwati mũno, na tũkagĩa na guoya mũno nĩ ũndũ nĩ kũgĩire na ũici mũno. Mwangi atarĩirie ũrĩa arakorire kiugũ gĩake kĩrĩ ũtheri na thutha wa kũnyitanĩra na arĩa mariganĩtie gũcietha marakora cithĩnjĩirwo kĩeni kĩmwe itĩna inini kuma mũciĩ gwake. Tũkorire ng'ombe nĩ mathĩnjire, makua ng'ombe igĩrĩ iria ciuma ng'ima cia gũkamwo, mathĩnja makua nyama matigio rũa na nyama cia nda na njaũ ĩmwe ya ng'ombe moraga, matiga ng'ombe njaũ ĩmwe moragĩte. Ng'ombe nĩcio icio twakora rĩu twakĩripoti, borithi magĩũka mahũra mbica mauga nĩ magwĩka upelelezi wao, rĩu tũgĩetereire meke uchunguzi. Njuge ũgitĩri na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa itũra-inĩ nĩ mũnyinyi mũno tondũ ona arĩa twĩnao maobisa arĩa twĩnao nĩ njuge ona area-inĩ ĩno itũ twĩnao matirĩ maragĩa na ngari. Nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ tondũ nĩ ng'ombe irateithagia mũthuri ũcio na nĩcio arahũthagĩra kũgĩa na ũboco wake wa o mũthenya. Njoke njuge atĩ ũhoro wa insecurity thĩinĩ wa Gatimũ nĩ ũndũ wĩingĩhĩte mũno, kwanjia wĩici wa mahiũ gũthiĩ nginya gũborwo kwa andũ, ona juzi nĩ kwĩrĩga kũgĩa na kisa ĩngĩ mũndũ agaborwo na akoragĩrwo haha, na icio nĩ ikoretwo ingĩhĩte thĩinĩ wa Gatimũ. Marateta makiuga ngero cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu makĩenda maabitha a borithi gũtabania mĩhang'o ya gwethana na ekinaĩ acio. Ica ikuhĩ itũra-inĩ oro rĩu nĩ kwĩrĩga kũiywo bunda 3 iria ciacokire gũkorwo ithĩnjĩirwo itĩna inini kuma kũrĩa ciarutĩtwo. Ngiribota Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.